Mwandiki witu wa mohoro nwe Kamau wa Nyaguthie ari na riboti o makiria. Rĩrĩ bunge ya seneti rĩgũkorwo ĩkĩambĩka ndereti gĩmainĩ na matua ma kũhagũrwo kwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititũ na ũrĩa wakorirwo agĩtũngio rũcamio rũrũ rwa kũhagũrwo nĩ MCAs ya kaunti ĩno. Ajumbe amwe a kaunti ĩno nĩmorĩtie bunge ya seneti ĩkorwo ĩgĩthingatana na itũmi na iria makorirwo makĩhũthĩra thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ. Togoretio ni MCA wa Kahawa Cukari nĩwe Livingstone Waiganjo. Ajumbe aya nĩmorĩtie bunge ya seneti ĩkorwo ĩgĩthemana na kwĩhocerania na ũreti harĩ ũmũrĩki wa kũhagũrwo kwa gavana ũyũ, na ũguo makamĩthingata ĩkorwo ĩkĩmũrĩka itũmi na iria makorirwo makĩhanda hĩndĩ ya ũtũngania wa mũtaratara ũyũ wa kũhagũra gavana ũyũ wa kerĩ wa kaunti ya Kiambu. Koguo nĩ tũroria senate gũtigakorwo na conflict of interest, kĩrĩa tũraria nakĩo nĩ ũhoro wa integrity. Na andũ 210,000 ti andũ a gũthakwo nao thĩinĩ wa Kiambu. Koguo ithuĩ tũrĩ representative andũ acio, senate nĩ tũramĩũria mũthenya ũcio magakorwo makĩaria, reke marore accusations iria twandĩkire, reke marore integrity ya mũndũ ũcio ĩrĩa thĩinĩ wa katiba, na nĩgetha makorwo magĩka ũrĩa kũbatarĩte. Mwena-inĩ wao ajumbe Raija Njoroge wa biacara ũndũ ũmwe na Eliud Ngigi wa Mũgũga nĩmorĩtie bunge ĩno ya seneti ĩkorwo ĩgĩthemana na maũndũ na marĩa macũngĩrĩirie ikinyũkia rĩrĩ, na oho makorwo magĩthemana na kĩrĩa maugĩte nĩ thinema ya namba ya MCAs na arĩa marĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩa bunge hĩndĩ ya kũhagũrwo kwa Waititũ, ũndũ ũrĩa maugire no ũkorirwo ũkĩarĩrĩrio thĩinĩ wa cikaro cia magoti. Ari ũhoro wa maũndũ marĩa erĩtwo ekĩte, okorwo nĩ mama muge nĩ mama, no okorwo ti mama muge nĩ mama. Nĩ ũndũ wa ũguo kaũndũ kau gathĩ na mbere atĩ ũhoro wa thegũrũ ũkĩrwo nĩ amũrũgo mokomeni, ũhoro wa thire curi, ũhoro wa process ĩyo ti yao. Horo wa kĩndũ gĩtagwo process ya igoti-inĩ no ti yao. Wajumbe aya nĩmahũrĩire ciĩgiĩ ndereti ya BBI kũrĩa mũjumbe wa Theta nĩwe Simon Karema augĩte nĩmaiyũkĩte riboti ĩno igana kwa igana, na oho magakorwo makiuga mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo akĩambĩka icera thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, kuona rĩu ũtongoria ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno nĩ mũrũngĩrĩrĩku makĩria. Na ithuĩ ta MCAs ya Kiambu nĩ tũra support BBI. Ithuĩ twĩ haha na arĩa angĩ matarĩ haha, na MPs arĩa mathurirwo tũgĩthurwo hamwe nao, wĩra wao mũnene no gũtũra mahũranaga na president, ona makagiria president oke Kiambu tũmwĩre mathĩna ma andũ arĩa matũthurire. Ajumbe aya maikĩte mendekithia maya kũrĩ bunge ya senate o rĩrĩ bunge ĩno ĩtanyĩte gũkorwo ĩkĩambĩka mũtaratara wa kũhagũrwo kwa gavana Waititũ, na ũrĩa ũtanyĩte gũkorwo ũkĩambĩrĩria na njĩra yake kũheo kanya thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mwanya na ĩrĩa gũkorwo ĩgĩthukio nĩ senate, kũrĩa agakorwo agĩretera mbere ya masenators othe arĩa nĩ 47 makinyanĩire itua rĩa mũthia rĩa kana nĩ magakorwo makĩhagũra gavana ũyũ kana nĩ magakorwo makĩmũcokia wabici. Kumia rĩrĩa wathani wa matũra wambĩrĩirie mwaka wa 2013 gũtirĩ gavana orona ũmwe wanakinyanĩire gũkorwo agĩthenga wabici kumana na atĩ nĩahagũrĩtwo nĩ bunge ya kaunti, na gũkorwo mũtaratara ũyũ ũkĩnyitwo nĩ bunge ya senate. Na menye ũrĩa ũkũhakwo nĩ tũgũkorwo twetereire kũmenya atĩ nĩ ahakwo. Nĩ tuona inyuĩ nĩ mũikagia kĩndũ kĩnini kĩoro, ũguo no nginya mũmenye nĩ tũgakorwo tũmũrorete na twĩna intelligence nginya kũu senate, na no nginya tũkĩra mũingĩ ũrĩa mũreka. Gĩkũyũ TV hwaĩ-inĩ kuma kaunti ya Kiambu, njĩta Kamau wa Nyaguthie.